Thikũ ithatũ tu thutha wa mbunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia watho mwerũ wa igooti ũrĩa ũhutĩtie thogora wa maguta na njĩra nene, atongoria kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ munini wa President William Ruto na mathingatĩte Kenya kũnyita mbaru watho ũcio makiuga ũrongoreirio kũgacĩrithia ũtungata kwĩ Wanjikũ. Akiaria mwena wa Narok, Ruto oigĩte thirikari ndikuhe kanya onjoria arĩa makoretwo makiongerera mathogora ma indo, makigiritania na kwongererwo kwa igooti, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makirutirwo mukaana wa gũtunywo marũa manyitĩkana makĩbũra Wanjikũ na njira ya kwongerera marĩhi ma ngari. Wale wote ambao wanawatapeli wa Kenya asi kwa sababu ya ushuru ya mafuta wameongeza bidhaa yao kinyume ya sheria kwa 70%, kwa 100%, sisi tutapambana na wao. Atongoria matiganite magithingata nao aria mehitite guthii igoti-inĩ kuregana na watho ucio gutiga gute mahinda na ithenya-inĩ riu mecirio ria igoti riu riguteithia Kenya. Lazima serikali iweke mikakati kuhakikisha ya kuwa wafanyibiashara hawafanyi kazi ya taking advantage ya mwananchi wa kawaida, kufinyilia mwananchi na kuongeza bei ya bidhaa wakidai ya kuwa ni mambo ya ushuru. There are so many good things that are happening in this country, so that you ask yourself sometimes, why are we so much in emphasizing the negative, yet we have a lot of positives? Munini wa Minister wa Urimi Mwangi Kiunjuri ni oritie a Kenya matuike aciri ya kihoto na mathukire President Uhuru wega uria ekite handu ha kunyururia utongoria wake. Jamba ndire ahingiririe iriuko iri ike na gutire wenjaga igoti na haria hothe turagerera igo ciothe muthamaki ari guthurwo ni endaga gutiririrwo na ithu atongoria turi mitwari tunyitirire muti ucio na niguo wega tutikana tuike kiriti kia naguna moti not muni no tungiaga kwinyitirira muno tuyuria atiriri thabari no tuthiite ri twaumire nako na turorete nako. Ano tukararia nake ka tuigua auti wega no kindu gitũ kuruma mutongoria kumukararia twari kuria bunge ciugo iria atongoria amwe na amwe nĩ gũkwanyu thaya maraikirie naguo ndĩroririe mwecimu gwĩtwo Mũkami Rahafula mũrata wakwa mũno ndarikana Uhuru ndarĩ acokeria Kibaki mĩaka ĩyo ndaigua Mũkami agaikia Uhuru kiugo na no thaya ngaigua ruo rũingĩ mũno. Moigĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra kwĩna ũigananu wa ũthii wa na mbere kũrĩ Mũkenya o wothe na ũguo Kenya mahe Uhuru kanya o hanini mone ũrĩa thirikari yake ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩu. Tuandamane katika harakati hiyo ya kuwajibika na kuhakikisha kwamba mahali unahitajika kutoa msaada wako lazima uwe pale ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Kimya ige kiroka mundu wothe orongerera indo goro akigwategia 8% kana 16%, tukumenya na wega tajwire na magathi tumenyane tajwire na magathi niguo andu nao monage wega ora mwikiku. Oho nĩ morĩtie aikari Narok mahĩmbĩrie thayũ na atongoria arĩa marakĩrĩria ndũgamano ya kĩndũrĩrĩ mwena ũcio moinĩre kanua ithigĩ na matige kũingĩria ndeto cia mau ũteti. Mĩario atongoria aya yũkĩte o rĩrĩ a Kenya ingĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa ndereti ya igoti irakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere na thutha ũcio gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta.